Kindu wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, twika muigithia mui. Tukinyite mwiroreri mwende wa Ithaga TV ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na guturana hamwe na ithui ni twacokereria gikunjo-ini gia keri gia tabarira ya Kindu wanie ni nguterebaga riakwa no wanja wa Wambui nginyagia hau tukinyite reke tukorwo tukimenya family ya The Wamboys mena cigana na family ya The Ngethe mena point cigana na kuratuika nginya hau tukinyite kuringana na IBC aria makire mwena uria ungi marauga family ya The Wamboys marina point nginyagia marina point 10. Now family ya The Ngethes ni mageretia okay timu noi na marina pointi 20. Ikujini giki gia kere ni tukuona ni amegokorwo makiinukia shopping voucher ya shiringi ngiri nginyagia shiringi ngiri 5 na kumanagia na hau tukorwo tugicokereria mwena wa athuri mundu gwitwo Mr. Ngethe no warambiriria na kiuria giki ni giaku Mr. Ngethe. Yeah. Nikirekererie. Kirekererie. Mwirire bata giko gigia gikuyu. Gigia gikuyu maundu ni thuru. Giki ni muroya. Wega. Kuhituka nacio. Haya, kiuria giki ni giaku Mr. Ngethe na ndirakuria atiriri. Niguo. Tata uria mukuru wa mwena wa mami wa mwendwa waku etagwo atia? Tata uria mukuru kwa mutumia wakwa ri etagwo Ng'endo. Ng'endo. Wina ma. Biyo. Aya, mundu to Mrs. Ngethe. Yes. Mrs. Ngethe. Yeah. Tata uria mukuru mwena wanyu niguo tutuithanie cira uyu etagwo atia? Etagwo Tata Ng'endo. Tata Ng'endo? Ugutwirite atia? Etagwo Tata Ng'endo. Uria mukuru? Ugutwirite atia? Mami tu niwe mukuru. No riuririe tata. Tata uria mukuru mwena wa mwanyu. Tata ucokete riu mami. Yes, etagwo atia? Etagwo Tata Ng'endo? Tata Ng'endo. Haya, kuringana na ajere tuheire uturire tata uria mukuru mwena wa mamu wanyu etagwo Tata Muthoni. Niguo kana tiguo? Ngahau ni undukanirie. No sawa, no problem. Sawa. No Ngethe haya. Mwacokania hau ndiramenya no urahenania. No riu mwacokari. Ho hena Muthoni tata na hari ona Ng'endo. Hari ona Ng'endo. Koguo mix up yo ri ne uria mukuru kana uria munini. No nginya hako he munini na uria mukuru. Aturire tata uria mukuru etagwo Tata Muthoni. Yes, na ni undu wa Ithaga TV. Macokereria na ni njo ni mekunjita ni undu wa mikorofia. Haya. Yes. Haya. Kumanagia na hau reke tukorwo tugithie kwi moda wa Francis Maroge. Maroge tigwo? Maroge. Niguo. Maroge. Aya. Kire giki ni giaku? Ni giakwa. Na ndirakuria atiriri. Yes. Mwendwa waku amukira no thikiririe kiuria. Ndaigua. Mwendwa waku amukira kimanjika kia mbeca agura ki gatagati ka indo ici ithatu: thimo, ngari kana mugunda kwa AMG Realtors. Chokera kiuria kiu ringi. Nakunyita wega. Mwendwa waku amukira kimanjika kia mbeca agura ki gatagati ka indo ici ithatu: mugunda. Pero ndakimunyita. Mana ndamunyitukia. Ni ndina mwiro. Ndamunyitukia kimuheherera wega mugunda. Anyitwo kumbasho. Tamakara ugo ndio haha. Time match. Ndi haha. Ha ugo. Mugikimaka atia hena ciuria cia max 10 haha. Yes. Na kuringana na mawatho
kuringana na mawatho maria tukoragwo tugite na nimo njugire tukiambiriria muthako wa kindu wa nie ni ati uyu ni muthako wa kihitahitano gia shopping voucher ya ciringi ngiri ingi na ingi ciringi ngiri 5 na tokorwo tukiuga ati mawatho ni ati gutire kurehanirira gutire gukorwo kihe mwendwa waku hinti oro riku wagie ni gukira oro pio na ona Francis woi kumanagia na hau kiuria kiu ni kana kuringana na IBC ona aria marakora makirora mwena urio ungi ni akorwo igitua ati kiuria kiu ni giatuika disqualified ni amu mundu gwitwo Jambi ni akorwo akiheherera mwendwa wake ni mugunda na ndakorwo ngiigua ni amwara muhera ndio haha imagine ndio haha ugo kiuria kiu ni twakorwo tugikiruga na twagikanja ugo ni kuga ni mwakorwo mugite pointi 5 kumanagia na hau ciuria cingi ni wega tukorwo tukihuga kweherera kana gukorwo kukiana hinti o yothe kumanagia na hau tukorwo tugithie kuri mwena wa atumia na kiuria giki ni giaku mundu gwitwo Mrs Ngethe. Mrs Ngethe, yes, ndirakuria atiriri mwendwa waku akinya hwaini ambaga gwika atia hihi riria umagarite na kuu riria atuikania kumagara riria coka mucii ambaga gwika atia? Mwendwa wakwa hwaini akinya riria umagarite aukaga kaiga ngari parking akahinga andu agutonya nyumba agathii na kuu kurora kana tuhingite gate ya mugunda-ini na gate ya nja uguo akamba kurora uguo kurora haria hatari hega in the compound then akaingira nyumba. Hai kana ciuria twaragia cukuru kiuria giki wena maxi kiuria kimwe kia maxi twendi ukandika patane mwalimu amenya ki hena kaundu ugacoka wandikirwo ukona wandikirwo 2 out of 20 hau uguo mundu gwita Mr Ngethe. Mr Ngethe ni ndori kwa mbere wikaga wamba wakinya mucii? Ni hakwa ndakinya mucii ri otoguo akiuga ni ngi tanyita mucinga wega oguo uga ni nyamba ngakirora ngari no kiria njui ni akone ngari yo ni ndahinga na kigiothe ndaingira nyumba nguiria nyuma nacio nyamba guciga thi nigetha hote kunyabarika riu koguo uguo niguo ngikaga. Yes, thank you. Na kiuria kiuma ni undu uriku wa mbere ambaga gwika akinya mucii na mundu gwitwo Mr Ngethe ni akorwo agicokia uga we ambaga gukorwo agicenjia agacoka agika maundu macio mangi mothe. Yes, na kumanagia na hau andu cio makorwo magite point 5 na matigetie o mundu kiuria kimwe kia max 5 kumanagia na hau tukorwo tukiingira kuri mwena wa Jambi na Jambi kiuria giki ni giaku. Yes. Jambi ndirakuria atiriri mwendwa waku ni mwikiri wa ki muno gatagati ga shati na t-shirt? Ni mwikiri t-shirt wainama fio haya andusha makoro makiwatira point 5 nemo mundu gwitwo Francis egutwirite ni mawe ni mwikiri wa t-shirt kumanagia na hau tukorwo tugithie kuri mwena wa thuri kiuria kia mwisho kia max 5 o mundu kiuria giki turambiriria na mundu gwitwo Mr Ngethe. Mr Ngethe uyu thikiriria kiuria woka na kiheo kiohe wega gakatonine na mbeca waigirira metha-ini mwendwa waku oya kindu kiriku gatagati ka ici cieri? oya kiheo kiheo gikenguite nika kiheo bero inagwo rwa Sami etagwo Sami Muraya etagwo Samio iki ndinginengera ungi kiheo gikinguite ni kia mwendwa wakwa na ndinginengera u exactly ndinginengera ungi ni akiriguo tondu bia niyo ine ciakwa tekinya handu ndikimwire ona icio yari bia ndangihanyukira no kiria ni aramenya kuria guothe kiumite thabari-ini iyo yothe nigetha gikinye guku ri giki nikio gikio ndire na kiuria gia kuria no kuhuria no bia no nginya eterere watho kiume from above wamurehera cieri waigira metha-ini acagure either ikiheo kana we mbeca kiheo kiheo gikinguite ni kia mwendo ningi ni ungi na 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 ona gutwika thiku ici turia ni menetwo tuingi
kiheo giki nguĩte nĩkĩo mwendo ningeni ũngĩ Mrs. Ng'ethe Kusadarikana na Mrs. Ng'ethe Mrs. Ng'ethe mama Mrs. Ng'ethe ya mbeca nĩ njugire ndingĩoya mbia tondũ na kĩheo no ĩkorwo gĩ thigoji money on the box money wewe oire mbia kĩheo no ĩkorwo ĩkĩrĩte thigoji ĩĩ kaba kuoya mbia wahinga Mira ndekere ũndũ wa nja Mrs. Ng'ethe na ĩkorwo thigoji ya kĩng'ori tera mwĩrori no ĩkorwo thigoji ya kĩng'ori wake nduoya mbia mani ni kama mbaya ningĩoya bendi mbere mbeca yes box itigana nayo ona no ĩkĩre thigoji ya kĩng'ori atume wega na harĩa haima mbeca mĩtĩ ĩtano kana 10 wewe na Mrs. Ng'ethe ngũrie rĩngĩ na ngũrie na gĩthũngũ the box or the money yes not the box yakora kinya Mr. Ng'ethe yes kinya gathithino nĩ gaitĩka the box is very hidden that thing in the box is very hidden so I prefer the money Mr. Ng'ethe nĩ waiguĩra ona nĩ twĩroragĩra mũthako ũrĩa the box or the money oigaga atĩa oya mbia rĩu nĩ akĩnjĩra njoe box nĩkĩ athuri tũrĩa mũtũhĩngĩcaga nĩtuona na nĩ wakĩoro kĩonera kumana na family ya Mr. and Mrs. Ng'ethe nĩ amu mũthuri wa mwĩraga oya mbeca no akinya haha arenda mũtumia oe kĩheo na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio by the way andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5 nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Mrs. Ng'ethe ekugĩte we box all the money beca mbere auga box ĩyo no ĩkorwo na thigoji ya ng'ori kana ko haya kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ kĩũria kĩa mũico kĩa max 5 kĩa Francis mũrata wa hakuhĩ wa your mom in love mother in law mamu wa mwendwa waku etagwo nyina wao etagwo atĩa Etagwo Nyambura. etagwo nyina wao Etagwo nyina wa boy. baba boy etagwo wa boy mũrata wa mami wa mwendwa waku etagwo nyina wa boy Etagwo wa boy. etagwo wa boy na Nyambura no ukugĩte Nyambura rĩu nĩkĩ wa boy Kuiguĩte wanjua hendi kunyite tacoka kĩũria kĩu kĩngĩ gũgũrĩra yakwa mũrata wa hakuhĩ best friend wa mom in love mother in law wa mwendwa waku naona mamu wao naona mamu wa mutumia waku mũrata wa mamu wa mutumia waku Nyambura nyina wao nyina cikiririkana kĩnjuge ndĩndĩ ũrĩa ndĩmũĩ etagwo wao ndĩmũĩ Nyambura oguo tu mũndũ gwĩtwo Njambi mũrata wa your mom atĩ ũrĩa ũngĩaga mamu wanyu ũkũmũhũrĩra thimũ ũmũrie mami ĩkũ na twarie na thauti etagwo wao etagwo Nyambura no rĩtwa rĩake etagwo wa Maria rĩtwa rĩa mwanake tũmwĩtaga wa Maria no rĩtwa rĩake etagwo Nyambura etagwo Nyambura wa Maria haya ambisho nĩ makorwo makĩgwatĩra max ciao 5 kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ gwĩ kĩũria kĩa mũico kĩa mwena wa atumia kĩa max 5 na tũrathiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mrs. Ng'ethe kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mwendwa waku endete ũkĩmũrugĩra kĩ mwendwa wakwa endete ngĩmũrugĩra gĩtheri gatheri mũthĩ ma nĩkendete biũ gatheri na kũngĩkorwo kwĩna kagũkũ ũguo no mũno endete gatheri wow Mr. Ng'ethe nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ aka gatheri ma nĩ gatheri ni ũgagĩkorwo rĩu angĩkorwo thaa ici ndĩ 6 rĩ 20 ndũkuona nĩ ngũthiĩ ngĩkĩbaũ ngĩkĩenda gũgĩkĩria hau ningĩ tikakĩanũragwo atĩrĩ
rĩrĩ arĩa makĩria hau nĩ manoragwo nĩ ũkwanũrwo ta mbũni ũrĩte tũirio tũu twa ũtene-rĩ nĩ twega mũno tondũ handũ ha ũhiana ta ũrathiĩ vuurĩ ũhiana tarĩ kũrikĩra ĩni koguo mũtũrĩre-rĩ nĩ ũkwenda ũgacagũra kĩrĩa ũrĩaga mostly ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ wega mũno by the tondũ way irio nĩ nyingĩ ĩni na nĩ igũĩ gũthũkia rĩa kanyamũ karĩa ũreretwo nako uguo wakinya ite Mrs. na gũkwanũra ingĩkinya ite-rĩ ona mwene nyagani anjarahũre niĩ nyumagare wĩra wothe nĩ ndĩkĩtie. Haya mũndũ gwĩtwo Mr. Ng'ethe arauga we akinya 8 kaba mwathani amũrekererie tondũ nĩ kwanũrwo ĩyo nĩ discussion ingĩ tũgacaria nĩ atĩa gũthiaga itiguo mwĩrorero wa Ithaka TV we mũthuri ũratwĩrorera we ũrenda gũkinya igana na hihi ũrugagĩrwo kĩ kĩu yes andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra point ithano nĩma Mr. Ng'ethe kugĩte atĩ we gatheri mendũgũ mũno makĩria na matitiganaga. Haya kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ gwĩ kĩũria kĩa mũico kĩa Max ithano kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jabi kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa Max ithano nĩ watho ũrĩkũ mwendwa waku agathĩkĩte kwanyu mũciĩ na ndendaga ũkĩagararwo? Watho wa gwitũ mũciĩ kwanyu nyũmba na wanĩire tũkũigue gwitũ nyũmba rĩ ndendete gũkora ciana cina gĩko ciana itarĩte na ndendete gũkora nyũmba ina gĩko. Francis ũgũtwĩrĩte nĩ watho ũrĩkũ ũkoragwo gathĩkĩte gwaku na ndwendaga ũkĩagararwo na ũtwĩre ũrĩa ũgũtwĩrĩte? Nĩ watho ũrĩa ngoragwo gathĩkĩte gwakwa nyũmba itangĩenda ũkĩagararwo nĩ atĩ o toguo mũtumia akwa kwĩra kĩndũ kĩa mbere gĩkinya gwakwa nyũmba itha ngorwo maĩ me mahiũ ciana cirĩte na tũmaũndũ tũrĩa ngũtigĩte ndabanga gwakwa tũkorwo twĩ tũthiru tũrĩku kĩoguo ndikuona handũ tũngĩkorwo tũkĩũrania. Watho ũcio nĩguo watho ũrĩa thondekete kũu gwakwa. Atĩ ũrĩkũ na ũrĩkũ tagweta rĩngĩ? Wa mbere ndigakore ciana ciĩ hũtu ngĩkinya ũguo nĩguo kũringana na ũrĩa ũkũnyamũkĩra harĩa ũguo ũrĩa tũkwarĩtie na wake ngore yani niĩ ndĩ mũrugĩre maĩ me mahiũ yani tũmaũndũ tũu ingĩkorwo tuothe tũhingĩte rĩ ndingĩkorwo ndĩna ũru na mũtumia. Haya mũndũ ũgwĩtwo Francis ekugĩte atĩ watho ũrĩa akoragwo gathĩkĩte gwake mũciĩ na ndendaga ũkĩagararwo nĩ mũtumia wake gũkorwo agĩka mũgarũ na ũrĩa ekugĩte. Kũringana na IBC ĩrĩa tũkorirwo tũgĩka shule ici nayo ya tuithania atĩ kĩũria kĩu nĩ mwakorwo mũgĩte Max ithano nĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis ona wewe mũira wa atĩ nĩ tũgũcokereire kĩũria kĩu maita ta 10 tiguo nginya twakũhe mũhiano nĩguo kana tiguo twakwĩra ũyũ endaga gũkora gwake iratũ itigatigwo nja cigeka atĩa cikaingĩra nyũmba waririkana. Yes na andũ acio nĩ makorwo magĩte Max ciao ithano nĩ amu nĩ ndakorwo ngĩkwĩra ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Francis ekugĩte. Kumanagia na hau tũrakorwo tũkĩingĩra mwena wa ciũria cia ciĩko tũmbĩrĩrie na family ya The Ng'ethes karibuni sana haha mbere. Yes na tondũ amba ũmĩige hau nĩguo wambĩrĩrie rũgama mwena ũcio rũgama mwena ũyũ tondũ thiĩ mwena ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mrs. Ng'ethe iki nĩ mũroya nĩ mũrainũkia wega Mrs. Ng'ethe acoka thutha hanini no ũmenye ndũkagwe nĩ hau ũguo. Haya nona karĩa ũkũigua atĩ kamoi Mrs. Ng'ethe ĩno nĩ mũrainũkia shopping voucher Wega. kiringi nĩ ciringi 5,000. Yes. Nĩ kũhĩtũkĩra Naivas na yu Ĩni. Cagũre maguta ma kũruga. maguta macio nĩ atumia na maguta warĩkia ũnengere no warĩkia gũthoma no wona nĩkĩ kĩambĩkĩtwo rĩrĩ into bracket no rĩo haya na sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Mr. Ng'ethe cirambĩrĩria thaa ici. Kunyua, kuruga, kunyua. Kunyua, kuruga, kunyua.
nĩ harĩ gwĩka ũndũ na nĩ harĩ kĩndũ kĩu. Nĩ kĩndũ kĩu Nyũngũ. Hũthĩra sekondi ciaku 30. Nyũngũ. Aigua ndaramenya mwĩrĩ aca cokera rĩngĩ. Gwĩkĩra maĩ cuba-inĩ. Kũhingũrĩra. Gwĩkĩra maĩ ũgacoka cuba. Wĩkĩre maĩ cuba ũkunĩke. Kĩndũ ti ũndũ kĩndũ. Kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩkũ? Maĩ cuba wĩkĩre ũkunĩke. Kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩkũ? Ti ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ? Kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩkũ? Sekondi no cirathiĩ no ririkane nĩ max 10. Kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩkũ? Gwĩkĩra maĩ. Haya, sekondi ciaku 30 nĩ ciakorwo cikĩinĩkĩrĩra mũndũ gwitũ Mr. Ngethe. Ta mwĩra nĩ kĩ kĩu? nĩ cuba Toya cuba. Oya Mike. yuma cuba Na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ ũndũ ũcio na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩu. Kĩndũ kĩu nĩ kĩ? ũguo cuba Kĩndũ kĩu nĩ kĩ? Mũtirĩkĩtie. Okora kĩndũ gĩte ciaku 10. Okay. Okay. Haha nĩho. Rĩu ũmenye aya no mate ciao kĩbaũ ĩtiguo. Na inyuĩ 10. Aya nao no magĩe kĩbaũ ĩtiguo. Tuone nĩ atĩa. Haya na wewe karĩa ũkũigua nĩ ũkũhota gwĩka na ciĩko nginya mwendo waku amenye nĩkĩ ũreka. Tukione shopping voucher ya shilingi ngiri ĩngĩ ngiri 5 ĩrathiĩ kũ. Yes, kumanagia na hau sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici no ririkane nĩ kũrĩ ũndũ na kĩndũ kĩu. Oya Mike. nĩ thimũ Nĩamenya? Nĩamenya. Kĩmwe kĩhagi. Ko nĩamenya. Nitahota. Dadi, bwana kule mbeje jigira kĩmwĩta dadi. Wa hau nĩ tũgũcoka. Family ya The Wamboi cokaia ha mbere. Nginya haha tũkinyĩte. Mwahuo wothe no wĩinũkia voucher. Ona ithuĩ tũtiũĩ nĩ amarainũkia. Reke tuone ya nao megũkorwo magĩthaka mũthako wao na njĩra ĩrĩkũ. Oya kamwe karĩ ũkũigua ĩko kũhota gwĩka na ciĩko. Mũndũ gwĩtwo Francis. Ũhoro waku? Nĩ mũru biũ. Ĩkĩrĩ mũrainũkia? Hautirĩ gwĩtia maitho na kũu. Niĩ nĩ ũrarora. Tigana nake. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ niĩ ndĩho. Ĩkĩrĩ tũrainũkia. Ĩkĩrĩ mũrainũkia. Ĩkĩrĩ tũrainũkia. Iki nĩ kĩanyu. Shopping voucher nĩ yanyu. Nĩ itũ. Biũ. Haya. Korwo kĩnengera warĩkia gũthoma. Haya. Kumanagia na hau sekondi ciaku 30 mũndũ gwĩtwo Jambi cirambĩrĩria thaa ici. Wahota gũthoma nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? Haya. No wahota gũthoma nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? Haya. Thoma ũtekwanĩrĩra. B, korwo agĩcokia karatathi nĩguo ũkorwo agĩtwĩra nĩkĩ kĩu.
ugatwira ndukakena ciiko mundu gwitwo Francis huthira mic gutwira niki kiu na ndukahuthire tafadhali mutige korwo mukiariniria ndugatuike disqualified. Francis twire na mic urona tariki na sekoti ni 30 na no irathie Sakayora mwiso. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kinya ni kuire ngoro. Ni kuire ngoro. Tamwira niki? Niki kiu? Ndimwire Eh. nĩ ndũma. Nĩkĩo wĩtagwo mũthako wa ciĩko nĩguo ũkorwo ũgĩka atĩrĩrĩ ciĩko ndũma hihi ndũma yenjagwo atĩa okorwo nĩ ndũma kinya mwenda wa gwĩka atĩa wona ndaramenya rĩ cokera rĩngĩ piũ cokera na njĩra ciothe nginya amenye ndũĩ wahorera max nĩ 10 nĩ gũte mũgwĩka atĩa mũgũtemwo he ũndũ wĩkagwo ũũ ĩgacoka ĩkarengwo ĩgaikio nĩguo nyonaga ĩtigwo sawa iga maiki hau thĩ nĩ ihinda rĩaku iga maiki thĩ nĩ ihinda rĩaku ũkorwo ũkĩonania nĩ atĩa ũngĩka yes na nĩ makorwo mũgĩte max 10 mũndũ gwĩtwo Jambi kawĩkũire ngoro kama kawĩkia maitho no mũgũtuĩka disqualified ũtige gũikia maitho Jambi nĩ ndĩho ndora rĩni itigwo haya na kumanagia na hau second ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici na mũndũ gwĩtwo Jambi wona nĩkĩ areka ukauga na ukanĩrĩra mwĩrori wa Ithaga TV akorwo akĩmenya nĩkĩ areka. Oya iratũ maingĩrie nyũmba. Oya cokera rĩngĩ. No karia tũgakũigua ririkanagia nginya hau tũkinyĩte kũrĩ mũndũ ũngĩinũka na shopping voucher ciringi. Oya ngasi. Oya maguta ma tawa ekĩra 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jiko. Ayuko na makara na kamuko. Oya Mike ũkĩragũiga. Nĩ jiko. Nĩ jiko. Tondũ waima nduka na kabagi oka waruma makara wekira waikirie mwaki harĩa thĩ na ndĩramuonio Kaba ũngĩapepeta nĩ tondũ no apeko nĩ ũngĩapepeta. Ũramũhĩngĩca tondũ rĩrĩ. Oya Mike oya mũcinga. We nĩ ũramũhĩngĩca tondũ rĩrĩ. Oka na makara rĩ angĩoire njiko ambe ainainie mũhu acoke ekĩre makara ekĩra mwaki harĩa thĩ rĩ ahurute rĩu hau nĩho angĩoera raini ya atĩrĩrĩ rĩu hau nĩho angĩoera raini ya nyamũ ĩno nĩ njiko no rĩu we warakia ngũ ũtithagirie gota aya family yothe wambo icokererei haha cokererei hau ũguo yes ũguo nĩguo gũthiaga tabarĩra kana mũthako-inĩ wa kĩndũ wa niĩ Mr and Mrs Ngethe megũikarĩte o nĩ nĩkĩ areka Mrs Ngethe nĩ kũmenya nĩkĩ areka. I was not having any idea. Reke gĩkwĩre ũguo nĩguo mũthako wa ciĩko ũkoragwo hana na ũkoragwo ũkĩheo mweke ũkauga ũkorwo ũkĩheo ũhetwo kahinda ga sekũndi 30 ũkorwo ũkiuga nĩkĩ kĩu angĩkorwo nĩ mwaki ũgwĩkaga ũguo rĩ uga mwaki aca ti mwaki jiko
liko nginya kiatia ukauga ciuria ukauga anja nyingi nginya mwenda waku kiatia akimenya uguo nginya gya tukinyete reke tukorwo tukireherwo oho iheo cia muthako wa kindu wani oho tureherwo shopping voucher ya ciringi ngiri nginenge ciringi ngiri 5 ige turareherwo ni murekereri witu wa mitambo mundu gwitwo Ashley thengio muno Ashley. Yes, hiyo ni shopping voucher. Ashley ni mwanjirire ndimuhe namba yake na ngimwira ni kiratu namba 39 na mutiri mwatuma. Yes, mwereri wa Ithaga TV otoria ngwiraga ni kumaga na muhotani kuri mundu rainuka na shopping voucher ya ciringi ngiri nginenge ciringi ngiri 5 ya kuma iria yumagaritio ni kambuni nguthia wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors. Ona iheo icio rona haha ni cia kambuni ya AMG Realtors na no mama tugire na nikio ngwiraga ati ni wega ukorwo kiigithia tiri-ini wenda kamugunda 50 by 100 40 by 80 iria yothe ukwenda haria ukwenda gutinirio na kuria ukwenda korwo kimahurira thimu kuhitukira na mbeo rona hau uguo niguo ukorwo ukiamukira kamugunda gaku. Shopping voucher ni weyo na ngoire de expire na ihenya ino eka expire mweri wa February 2024 tariki 22 no dikika no ikigike na mahinda maya tukuona tukumenya aria mehotana kana ni mekuiga kana magutwara kana mekugera ho muthi. Yes, kumaga hu tukinyete ko tukiheo maumirira ma muthako wa kindu wani wa muthenya wa umuthi. Haya, nginya hau tukinyete family ya Thengethes. Family ya Thengethes ni makorwo makigeria makorwo makirwa bara makorwo makigia pointi iginenge ti pointi 50 ti pointi 40 ti pointi 30 ti pointi makorwo makigia pointi maxi iginenge pointi 35 Now family ya the One Boys makorwo makihotana makorwo makirwa bara yao makorwo makihotana makorwo makiamukira pointi iginenge ti pointi 10 ti pointi 30 ti pointi 30 mare na pointi iginenge pointi 20 na mundu Ithaga TV family ya Thengethes makorwo makiirukia shopping voucher ya ciringi ngiri iginenge niyo makorwo makiirukia shopping voucher ya ciringi ngiri 5 kuma kwa Ithaga TV tabarira ya kindu wani aria maumagarĩtio ni kambuni ya AMG Realtors meyumire kuma kiambĩrĩria atĩ nĩ marĩinũka na shopping voucher ya muthenya wa umuthi na tukorwo tugakorwo kwa ihinda rĩrĩ tukorwo tukinyitwo geni family ya The One Boys. Karibuni sana kai haha mbere na nawatiga muciga ndona no urathwo we kurathwo ni twa no horo cio gathira. Haya twambĩrĩrie na Jabi wambere nitamucokeria ngatho muno makiria nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩte gwa tabarĩra ya Ithaga TV na iheo cianyu cirĩ haha na kũrĩ na kĩheo kĩngĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ surprise no kwa ihinda rĩrĩ wakorwo kĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV tabarĩra ya kĩndũ waniĩ na njĩra nguhĩ. Nĩ kwega. Nĩ warĩkia? No ũguo tu? No ũguo kuga? O ũguo tu? Ndĩrona wĩ kũru. Wakorwo kĩigua wega? Haya ũtaro kũrĩ mũndũ ũhikĩte harĩa? Ũtaro mataro nĩ ndona nĩ mega. Ũgũtara atĩa mũndũ wĩ harĩa ũhikĩte? Gũtara mũndũ wĩ harĩa evenye arore mũciĩ wega amaikaranie na itĩo maũndũ ta macio na gwathĩka. Haya mũndũ gwĩtwo Francis na hũthĩre mũcinga ĩtiguo? Wakorwo kĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV? Ndaigua ndakena tondũ niĩ reke njuge kuma gũciara gwakwa kũu nginya hau nginyĩte niĩ ndindekora TV-inĩ ona ĩmwe kiuguo ndacokia ngatho nĩ gũkorwo atĩ
kiria nyonaga TV-inĩ rĩ rĩu ndĩ nĩkuo ndĩ nona na ũndũ ũrĩa wangenia kũndũ gũkũ nĩ mũtũnyitwo ũgeni wega onokorwo nĩ gũtirũka tikuo kũgwa kĩoguo hena ihinda rĩngĩ rĩokorwo nĩ ningagĩirũka na bũnja ĩyo kĩoguo reke njuge ndagĩkena na ndacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ na ũrĩa mũtũnyitire kuma kĩambĩrĩria nginya harĩa twanjanirie na ndinona mũrĩ gũkũ kũrĩ kũndũ kũũru na reke njuge Ngai agĩgatuonithania mũthenya ũngĩ nĩ ngacoka kuo na ningĩrie mũnyaka ũgerie rĩngĩ Ngai aramũrathima. Yes, thank you. Andũ cemorĩra makobi nĩ amu mũrĩ andũ a mwanya. Haya, mũkorwo mũkĩamũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Wambui nginya ndarenda Njambi ndarenda iheo. Ndũrenda? Haya, icio nĩ iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Korwo mũgĩcokereria hau thutha. Tukorwo tũkĩnyita ũgeni family ya Theng'ethes. Theng'ethes. Nĩkĩo. Makĩonire kũ Ngai nĩ mwega, tũma tũkĩone Ngai nĩ mwega, tũma tũmĩone bũnja teno, wamĩonire kũ bũnja teno, wamĩonire kũ Ngai nĩ mwega, tũma nĩ kwa ithaga wamĩonire kwa ithaga onawe nona no ũrathũa nĩ kũmĩona nĩ kwa ithaga wamĩona bũnja teno rĩ ndũgethe kwa ithaga nĩ kwa ithaga TV mama nĩ kweli tũcoke no tũgũcoka tũgĩũke tũrĩhe mũndũ ũretwo AGM rĩ AMG yes tũrĩhe ningĩ pole tũhe gĩtha hakĩrĩ hega AMG nĩ mwaigua mũgũnda nĩ ndendia nĩnyendetio mũgũnda ũguo na harĩ ũguo tũtigũgĩka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ wambere nĩ mwĩtĩkia nĩ mona nĩ ya mai itanamũcokeria mbahaca-inĩ nĩ mona nĩ ya mai na ngiri ithano terai mũrũri nĩ ya ma nĩ ya ma tondũ ona nĩ hũre mũhũri nĩ approved yes exactly nĩ ya ma Haya, tũmbĩrĩrie na Mrs. Ngethe. Mrs. Ngethe wakorwo kĩigwate gũka kwa Ithaga TV tabarĩra ya kĩndũ waniĩ na atĩ nĩ nyumo inũke shopping voucher ya ciringi ngiri ithano. Wa ni ndimũkonu mũno no mbere tu nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ndĩmwĩtigĩri Ngai ũguo maũndũ makwa mothe nĩ nyambaga gwĩkĩra Ngai mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya ũyũ kuma rĩrĩa twaciarirwo nĩ aũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgakinyithia magũrũ maitũ gũkũ wa Ithaga TV no kũmĩona tũmĩonaga kana tũkaigua nĩona niĩ nguga ta ũcio uma haha mbere atĩ niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo mĩaka almost 52 ndirĩ ndakinya studio but for now nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ Ithaga TV mayũka gũtũcaria ũguo ũmũthĩ nĩ nginyĩte kuo koguo Ngai witũ amũkĩre ũgoci njokerie Wanja no kũmuona ndĩmuonaga mwĩna kandaiho thaka mũno gaturu ingĩcoka harĩa kairĩti gaturu nĩkuo gaturu nĩkuo mũno ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ gũtũnyita ũgeni kairĩtu gatekĩte atĩ basi nĩ tũkwarĩtie na gaturu hau nĩ tũkwarĩtie na gaturu wetiga horera gaturu nĩ tũkwarĩtie na nĩ tũgũcoka thutha wa hama tũkamake tigana na Wanja yes nĩwangethera na mbũri tũirĩtu ndĩna tũingĩ koguo gaturu ũnyone thutha wa hama twaranĩrie koguo gaturu nĩ gũcokeria ngatho njokeria andũ a gũkũ ngatho nĩ mũtũheire refreshment njega we are very grateful nĩ tũkenete nĩ inyuĩ na ningĩ no wega gũtũruta kũrĩa macinani tũgoka Nairobi rĩu nĩ tũcoketie ngatho na Ngai witũ amũkĩre ũgoci na gũka gũkũ tu ũũ to ũguo ũyũ nĩ Ngai mũnene yes nĩguo ũrĩa tũtungataga na twĩraga ndarĩ hĩndĩ agatũcora na ũtaro kũrĩ kĩhiko by the mĩaka 30 na gũtarĩ na itherũ nawe mũngĩtwĩrora rĩ mũtikwĩra nĩ tũhana brother na sister nĩ tondũ wa kĩ kiugo wendo mũthuri ũyũ nĩ ndĩmwendete inyuĩ mwĩ kĩhiko-inĩ mbere nene nĩ gũkiranĩrĩria ngirĩrĩirie mĩaka 25 ngĩũka gũthiĩ wa mwaka 26 nĩguo ndĩrekĩrirwo gĩcũhi nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria mathĩna manakũu tũkĩrera na tũgĩciara kwarĩ kũũru atumia marĩa thĩna matirĩ maratwarĩrwo mbũri maruga nĩ mekũhikũka asa niĩ rĩu ona ndigĩtie kũrengerwo kĩnyamũ gĩkĩ gĩtagwo gĩcunda yes hikio ndĩmũhikie ngatwarwo kanitha-inĩ certificate ndĩnayo haha rĩu no kĩande na rĩrĩa ngatwo gũtinia kĩande ndũkanatĩre mwĩna gaturu ndũkanage gũtwĩta mũgoka ĩni koguo andũ arĩa me kĩhiko-inĩ ngũmwĩra ũndũ wa mbere he mũthuri waku gĩtĩo
Una watinda na kuu watinda na athuri mena nda nene. Waimuka gwaku kuu nikuo gwaku. Uhe muthuri waku gitio o uria hana tondu nake akwendire uria uhana. Na wona mwakiranagiriria hindi ciothe kumenyerera ngoro ya mundu uria ungi kwaga kuhithanira tondu kihiko kirathukio ni kuhithanira. Ndathukuma 10,000 ngwenda kuhinyiriria muthuri. Ithuĩ tukoragwo tumiranitie ngoro. Enda kugura ngari ndimwikiririe kiria ndinakio. Ndenda kugura kindu, ndenda nguo, indo ciothe tukoragwo tu very transparent. Kihiko kirenda transparency na niyo iraga. Ndio ithuĩ twina Mr. Ng'ethe. We are very transparent. Kwi mundu uria ungi no uria ungi. Ciana-ini citu tumarerete ungigua mayo kama kinjita mukuru. Kuhana atia? Ndungiuga ni akwa. Na ni njokagiria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo atumenyereire miaka yo almost 33 and plus. Yes. Wow. Ucio ni undu murita. Tumure makofi ni undu wa undu ucio. Mwarikari wakwa gwitwa Muriithi aranjira ni ndigire notebook na karamu eda no ndinorirwo ni amu. Yes, Mr. Ng'ethe. Wakorwo kigwete guka gwa kindu wanie Koithaga TV koinukia shopping voucher mamuri mugimo muthe nduraruta mbeca muhuko. Hau muni okoete muno tondu muturire uria wikuo. Niĩ nguhoya muno ona muno kindu gitetwo migunda mwendie biu. Amen. Mucoke TV na we no irathimwo. Amen. Irugame ceni. Amen. Tondu nireka wega gakinyira andu. Taru ciuria icio mwaturia ri. Ni ciuria tuteciragia kana no turia. No tondu ithiini witu ndureke family wengi nayo ri iria mugukinyira yoka ri nayo yuria ciuria o ingi cingihota kwethemana naki ni micii murarunga hatiri handu murate na nie no ndimuhoere muturire-ini wa kambuni ino igwitwo Ithaga mwendia wa mugunda inyuothe haria muri kinyago mukarathimwo ni mwene nya. Amen. Asante. Amen. Kura twikaguo. Yes, utaro kuri mundu rume wi haria uguo uhikanetie araigwa nogete ni mutumia wayo. Kiria gikite ucio nogete ri kana atanogete ri mwacemanirie muri andu agima. Kindu kia mbere kiria twikaga ithuĩ turi arume ri ni tuthondekaga turi andu a bata muno gukira ucio. No riu ri kiria kiho ri mwagĩrĩirwo mũgasolve problem ukamenya mutumia ni mugima otawe mwaikara thi mwahuhania ri mugacoka mugetha solution yoro inyui. No nie ndi murata waku kunjita njuke ri ni gutharia tharagia makiria. Twi hamwe icera ati ng'ani atari ho ndingithie hana ng'ani atari ho ndingikunurirwo mucuba. Uthire wathukuma wewi kana nako nake athukumana na guku. Muoka mwacemania mundu ni aria kiria gigiake na kiria gigutigara ri ukamenya ati ni kia family ria yaku. Kuoguo mataro kaingi muno nimo moraga ikarathi mukagia cira na mutumia waku. Iyo niyo cabinet iria ya muico. Iyo ingi ana kuunja ri ni arigini. Ni yakuia kigera. Ni yakuia. Githurano na nako tigana nayo. Ingira hau muikare thi muiguithanirie na ndi ari menyaga riria wina mbia na riria utari. Tondu mutiri handu muri ucio uhikanetie na ni arakorwo ati ni mundu rume no arona ngani atigitie ni kabangi atigire ukira kwa jiondo ucoke undu ucio alright utigire gataga. Yes, makofi. Ucio ni utaro wa mwanya muno makiria na ona ithuĩ twaigua twinyihitie muno makiria gukorwo tukiamukira motaro ta macio kuma kuri family ya The Ng'ethes aria makorwo magituonia mbica thaka muno makiria ya kihiko ona family ya The Francis makorwo magituonia mbica thaka muno makiria ya kihiko na ithuĩ niguo twendaga gukuonia uthaka wa kihiko na no wakioro kiigua motaro macio athuri acio mwathi na uguo mukanywanira tumwe twire tutatu arakwira thii uhure waku na kiathie kuhura ndarama itiguo twakorwo gikati akaingira box. Yes, kora mukiamukira iheo cia kuma kambuni ya wendia wa migunda kambuni ya EMG Realtors na shopping voucher ya shiringi menyitirei ya shiringi ngiri ingi na ingi shiringi ngiri 5 kuma kwa EMG Realtors irauga integrity guku uma na waragania wagura mugunda ukainukio na iheo. Imagine kido ginyotana itiguo mutugiro wega biu ni EMG. Haya, thenge ni guka na muinukie shopping voucher ni guka rucio kuria cabaci. Thank you. Ndingimunegera uguo cokereria hau uguo tucokereria hau thutha ingireka mario cabaci nei kana ni ndamatereba atia rucio ndiragira mutu. Karibu sana.
na makorofia haya mwiroreri wa Ithaka TV nginyagia hau tukinyite ntoke na muno makiria ni ndu wa we wakorwo turanite hamwe na ithui kumarira twambiririe tabarira ya Kindwani nginya thaa ici twakorwo tugitiriha ngatho cia mwanya tucemanie muthenya ungi ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui ngikwendithiria wiroreri mwega tucemanie tabarira-ini iyo ingi ya Kindwani. Bye bye. Kindwani ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, twika muigithia mugi.